Na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩa ũĩkaine ta Faith Gĩtaũ nĩ Faith Wairimũ Gĩtaũ nĩ athiĩte na mbere na gũthingata aciari matigĩrĩre atĩ nĩ mekĩrĩra gĩthomo na makĩria na njĩra nene, akiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ciana iria irĩ mwena ũyũ nĩ ciakorwo ikĩgunĩka kumanagia na gĩthomo kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũnyagio nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya ũrekereria wa kĩgĩna kĩa bursary, Faith Gĩtaũ nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie rĩu kwambĩka mũbango na gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ yaũhũra njeki wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, koguo gũtirĩ na ũndũ wothe kana kĩgwatio gĩothe gĩa aciari gũkorwo mategũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ikorwo igĩthoma. Na ciana iria heaga scholarships, ciana ici heaga scholarships nĩ iria ciana ciĩ total orphans, citirĩ na manyina mao na maithe mao. Imwe ciao cio ireragwo nĩ acũwe kana agukawe, yani nĩ ciana iria ciĩna thĩna biũ kana ona iria disabled. Ũguo mũthĩ nĩ ndoka kũmahe scholarships. Amwe twaumanirie nao kuma class 8 na tũthiĩte nao nginya nao amwe me university. Na kuongerera aya angĩ heaga normal bursaries, nĩ ciana nyingĩ ngũhe kaunti ng'ima, na no tũgũthiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio, na nĩ wĩra mwega. Na onakorwo bursary itũ nĩ nini, mbeca icio heagwo nĩ hotaga gũcigaya na njĩra njega na nĩgetha ciana ici cigathoma ũrĩa ciagĩrĩire. Iria itarĩ na kũndũ gwa gũikara, niĩ nĩ niĩ ndĩmathondekagĩra gwa gũikara, ngamakomborera karumu, ngamaheaga irio rĩrĩa mahinga cukuru. Ũguo mũrigo wothe ũkoragwo wĩ wakwa, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Tũĩ kwĩna mathĩna ma ciana, especially iria cirathiĩ university first year, iria iretwo, ũgakora mwana ũhĩtũkĩte na A nĩetwo TVET school. Maũndũ macio mothe nĩ tũrorete ta thirikari, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ His Excellency nĩ ararutire memo ya kuga mwana wothe aingĩre cukuru. Atongoria arĩa twĩ nao gũkũ, gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na bursary. Gavana ena bursary ya 147 million, ũguo bursary yake nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwara ciana cukuru. Mũjumbe nake ena bursary, MCA ena bursary, na mami mwega ena bursary. Ũguo gũtiagĩrĩire gũkorwo na mwana ona ũmwe wĩ mũciĩ atĩ ndarĩ na school fees ya gĩthomo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri wa atwarithia na makĩria tũtarũ mwena wa